Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu athaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mari ukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitigira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitha tha ciaku twathaitha tugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we utacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero gatera Ngai no thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova ni warewo ni aciari na ndonyuke igongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero
nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyamborera Haroni menario wake umatherie neguo mandungatere muitererie maguta tweke muthinjiri nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru yaririe na Haroni nake mwera ndukananywe njohi kana kendo kimugiro ndukananywe kendo kingetuma mundu reo ni wa moro tore unungatagira nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru wendo menye ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie aria Haroni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera ngai ndothingu no theru kaigera mutego-ini igate
muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa rĩrĩa rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai witũ, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndagũtũũgĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ thayũ na nĩ kĩrĩ riri. Nĩkĩo ndahoya nyihĩte mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra ũnjĩtĩkĩrĩrie, njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. He gwĩtĩkĩrĩka na ũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wetĩkĩria tũgomane ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, aya warahũra rũcinĩ rũrũ, aya wehũkĩra mĩhũmũ ya muoyo ũyũ, nĩgetha tũkũgoce na tũgũtungate, na nĩgetha tũkũinamĩrĩra mũno. Ũtũhonoketie nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũthurĩte na ũgatwamũra nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Jehova nĩwe twĩrirĩirie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai witũ, tondũ wĩ mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũraruta wĩra nao, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Ndetĩkia wĩ Ngai,
wĩra wothe tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku mũrĩithi mwega. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩwe ũheanĩte. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru mũthamaki wa thamaki, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njetereire gũkuona ũkĩhotanĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩndoranĩria. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndĩrenda tũingĩre mathibitarĩ-inĩ maya tũrũgame na andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki nĩ kũnyua ndawa, angĩ nĩ depression cia mathĩna matiganĩte, na angĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki ya kĩmerera gĩa kwanyu mũciĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twĩre Ngai amaiguĩrĩre tha, twĩre Ngai amaririkane, na Ngai witũ amahotanĩre neke maũndũ manene. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ aya makomete mathibitarĩ maya nĩ tondũ wa kũhũrwo na roho wa ũgũrũki. Ici nĩ ndaimono cinyitĩte andũ aya, nĩ cioho inyitĩte andũ aya. Gũtiramakania mohetwo atĩa nĩ Saitani, ta atĩ rũcinĩ rũrũ ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩroko gĩkĩ nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora andũ aya Mwathani, aya marĩ na depression, aya mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki, angĩ megũkũ nĩ tondũ wa bangi, angĩ megũkũ nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia, angĩ Mwathani megũkũ nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte, angĩ megũkũ nĩ tondũ wa gũkuithia ciana, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia thuri yao, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia ciari, makaga mwĩhoko na mũtũrĩre, makahũrwo na roho wa ũgũrũki. Roho wa ũgũrũki nĩ wa Saitani. Saitani oya mĩrigo ĩno yaku no thiĩ, oya maroho maya marĩ thĩinĩ wa thuri aya no thiĩ. Ndakũingata thĩinĩ wa mathibitarĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatigithũkania na magongona maya mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na magongona maya mamahũrĩte mogũrũki. Ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no torania wa Ngai witũ nĩ tondũ nĩguo gũtũtoranĩria. Toranĩria mũirĩtu ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mwanake ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mũtumia mũthuri mwana mũnyinyi wagĩte mwĩhoko. Ũyũ ũnyitĩtwo nĩ depression nditũ mũno, ndamũruta thĩinĩ wayo. Ndohora andũ aku Mwathani nĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ roho wa ũgũrũki. Ndamohora ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkio torania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngĩtĩkio hotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, hinya wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, na ndoiga matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania kana magũrũkĩte nĩ ũndũ wa ihumo ciao, ũgũrũki atĩ nĩ wakwa o mũciĩ. Ndatuanga ndĩra cia andũ aya, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohithanĩtie andũ aya na ihumo ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mũthamaki wa thamaki mathinĩkanĩirio gatagatĩ-inĩ ka maroho moru, nĩgetha moe mĩkwa meite. Roho wa kwĩyũraga nĩguo ndaregana naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩ ũthamakaga, no gathamaka thĩna yothe, no gathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya mahũrĩtwo na cioho cia mĩtwe, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũragũri, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũgũrũki, nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, nĩ ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetĩkio torania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ciana ici nĩ tondũ nĩ ciaku. Aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo maitĩire thakame mũtharaba-inĩ.
mũtharaba-inĩ. Aya nĩo matoranĩirie Ngai, andũ ao nĩ maremetwo nĩo, andũ a itũũra nĩ maremetwo nĩo, andũ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ maremetwo nĩo, na nĩkĩo mathinĩkanĩtio thibitarĩ-inĩ ici, thibitarĩ itiganĩte. We ũkũraga, we ũhonokagia, we wohoraga. Nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, ndaria kuohoka kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya na ũtorania wa Ngai reke wonekane thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ici, kũrĩ itanda-inĩ ici andũ aya makomete, angĩ mohetwo na macuka, angĩ mohetwo na mĩnyororo, angĩ mohetwo na mĩhĩndo, nĩgetha matikae kwĩgera ngero kana kũgera ngero. We Ngai ũthamakaga, we ũragerire kũrĩa Lijoni ararĩ, we ũragerire kũrĩ mũndũ ũyũ ũretemengaga na mahiga, na ndũnorio njĩra nĩ mũndũ, ndũnorio kĩũria nĩ mũndũ, ũramuohora na ũratha ndaimono icoke rũru-inĩ rwa ngũrwe. Ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa athuri aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa atumia aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa anake aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa airĩtu aya, ona ciana ici nyinyi. Ndoigĩrĩria roho ũyũ wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhonokanagia mahonokie, we ũhonanagia mahonie, we wohoranaga mohore, we mũthamaki mwene hinya, we mwene thayũ, mwene wĩhokeku. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩtwĩrĩte kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa tũkũrathima nĩ gĩkũrathimĩka. Tũngĩkaigĩrĩra arwaru moko nĩ marĩhonaga, ona arĩa mohetwo nĩ ndaimono twamahoera, ndaimono nĩ iriumaga thĩinĩ wa andũ aya. Ndatha ndaimono ici ciume thĩinĩ wa andũ aya, ndatha roho ũyũ mũũru ume thĩinĩ wa andũ aya, ũcoke marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mohetwo na roho wa ũgũrũki, aya mohetwo na roho wa kuma kusimu, aya mohetwo na roho wa ũgonoragũri. Jehova mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maya, rĩithia ngoro cia andũ aya, rĩithia mĩĩrĩ ya andũ aya, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku ũgĩtoranĩria na kĩaya. Aya matikuoera andũ ao hiũ rĩngĩ, matikuoera andũ ao mahiga hĩndĩ ĩngĩ, aya matikũhũrwo na ũtumumu wa ũgũrũki hĩndĩ ĩngĩ. Ndaũcokia kusimu, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhete hinya nginya wa gwatha ndaimono, ũhete hinya wa gũciarĩria, na ndaciarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndaciatha ciume thĩinĩ wa andũ aku, nĩ tondũ aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo makuĩrĩire na ũgaita thakame nĩ tondũ wao, aya nĩo mohorete na nĩkĩo ũroigire wĩra nĩ warĩka. Ndathĩrĩria maroho maya mamanyitũkĩtie makamagwata mĩgwate, ndamatha macoke kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũthamakaga matu-inĩ, ndagwathĩrĩrio thamake meciria-inĩ ma athuri aya, thamaka meciria-inĩ ma atumia aya, thamaka meciria-inĩ ma anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia nĩ mohorwo, ndetĩkia nĩ marekererio kĩoho-inĩ kĩrĩa mohetwo, nĩ moima thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩrio honokio, ndamathĩrĩrio ũtugi wa Ngai, ndamathĩrĩria wega wa Ngai, ndamathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. We mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria ma andũ aya, thamakĩra ngoro cia andũ aya, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ĩtihangĩtio nĩ ndaimono, angĩ megerete ngero mĩtwe yao, angĩ megerete ngero moko mao, angĩ metemengate mĩĩrĩ na tũhiũ na mahiga. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki mũnene wa nene, ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Araita thakame nĩ tondũ wa andũ aya mohetwo, araita thakame nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, araita thakame nĩ tondũ wa athuri aya kĩũmbe. Mũthamaki mathamakĩre, matherie na thakame ĩno, matherie Ngai kĩgongona kĩa ma. Niĩ ndoiga nĩ mohoretwo, ndoiga matikũnyarirĩka rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mwĩtĩkie nĩ muohorwo, wĩtĩkie mũrũ wa nyũkwa nĩ ohorwo, wĩtĩkie maitũguo nĩ ohorwo kuma ũgũrũki-inĩ, wĩtĩkie thoguo
nĩ ũhorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki. Your brother nĩ ũhorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki. Your sister nĩ ũhorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki. Mwana ũyũ nĩ ũhorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki. Ndetĩkia nĩ mohoretwo rũcinĩ rũrũ. Ndetĩkia nĩ mohoretwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrotũũra gĩtheremete igũrũ rĩa andũ aya Mwathani. Ũromarũĩrĩra, ũromahotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Matũũra marĩa megũthiĩ tondũ nĩmo mamorotaga makĩmetaga agũrũki, rĩu macenjerie marĩĩtwa maya, mahumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, mahumbe nguo ya gũtĩĩka, mahumbe nguo ya ũhonokio, mahumbe nguo theru ĩtarĩ na maroro. We mũcenjia wa rĩera, we mũgarũri wa itũũra, we mũgarũri wa bũrũri, we ũgarũranagia maũndũ, garũrania mĩanĩre ya andũ aya, garũrania mĩikarĩre ya andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tuo tũnua tũrĩa tũhiũhaga kuga ũrĩa nĩ mũgũrũki, ndatũkiria tuothe, ndakiria tũnua tũu twa matũũra tuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũnua tũrĩa tũtumũkaga tũkoiga ithe wa ng'ania nĩ agũrũkire, nyina wa ng'ania nĩ agũrũkire, ndakiria tũnua tũtũ tuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩtagwo andũ arathime, marĩtagwo andũ ohore, na andũ atoranĩrie nĩ Ngai, na andũ mahonoketio nĩ kiugo kĩa Ngai wa Isiraeli. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha arĩa tũrĩ nao thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa kũrutũrũra maroho maya, maroho ma kwĩrĩhĩria matigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, matigũkinyĩrĩra aruti a wĩra, matigũkinyĩrĩra kanitha waku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
ona rwang'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Theophilus TV Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na gĩthirĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩtwamakiria, nĩtwamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana, na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. we Ngai mũtheru, we Ngai mwaki, we Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩtĩkĩria na watũhe gũkorwo tũkiuga Ngai wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twanyiha mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrũwĩrĩre ũru-inĩ o wothe. We ũrũaga mbara ciaku na ũkarĩkia na ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagĩtheria na thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova tũteithie kũruta tũrĩ o ngoro ĩmwe na meciria mamwe. Eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ, ona roho wa kũnyararana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũhande wendo gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũyũ na gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tũgũtungate tũkũgocithie na tũgũkenie. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩhokanĩirwo hamwe nao gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, matũũra tũĩ na tũtũĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani, marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ me moko-inĩ maku. Na tondũ andũ othe nĩ marabatara ũgitĩri waku, tũhithe ũtũhotanĩre no tũririkane. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩonanie. Nĩwe ũrĩ tha nyingĩ na nĩwe ũrĩ ũtugi mũnene. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na niĩ. Ndahoya bĩba ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na gwĩtĩkĩrĩka.
nĩ twatinda maũndũ-inĩ matiganĩte no nĩ warĩkia gũtũhũmũkia na watwerekeria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũtugi na wĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai witũ, Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, maririkane no meke wega. Ririkana na ũhotanĩre hamwe nao. Tondũ we Ngai nĩ ũtheragia na nĩ wamũraga, tũtherie no twamũre mahinda-inĩ maya no tũhithe moko-inĩ maku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda wega umenyereirwo ni Ngai no gitiritwo ni Ngai. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa gukiririria ona gweterera tuikarite o haha no Ngai witu no mutugi maundu-ini o mothe. Ni wega ni tondu ni tuthiite wega na ni njui ni watinda na thayu na ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ni watinda ugitiritwo ni Ngai. Ona ni ndatinda ngitiritwo ni Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngakena ni tondu wa gwitikia na kuga Jesu ni mwathani. Ari ogite-ini na gutura ari muthamaki mende na mende. Uyu muru wa Ngai uyu wi iguru muno, uyu wikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai, uyu tacenjagia no tagarurukaga. Ngai witu amurathime muno. O hari uri thiini wa bururi-ini witu wa Kenya ona aria othe mari mabururi-ini ma nanja ona aria maragerera maundu-ini maritu, Ngai witu oro mutoraniria na muri arathime na muri ahotanire ni Ngai. Ngai witu ni egukunyita na guoko gwake, Ngai witu ni egukuhotanira na Ngai witu ni egwika maundu manene iguru ria maundu mothe. Mwathani arogocwo muno. We karibu sana thiini wa Theophilus TV na we karibu sana thiini wa kigongona-ini giki kia mahoya ma hwaini na nigetha tutwarane hamwe. Aria mari mwena wa Eldoret, aria othe mari mwena-ini wa Eldoret, Ngai witu amurathime. Aria mari mwena wa Naikuru, Ngai witu amurathime na mwike wega. Aria muri mwena wa Nairobi, Ngai amurathime. Aria muri mwena-ini wa mabururi ma nanja, aria muri YouTube-ini na Facebook, Ngai witu amurathime na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Na ningenaga ni inyui ni uria mukoragwo mukiririkanania uhoro wa ku like page na maundu maria mangi mothe. Ngai amurathime muno. Uguo ndingiriganirwo ni kumwira ni thengio ni tondu ni mwikite uguo na Ngai witu akaneneha muno. Na ni wega guceaga kiugo giki o hari uri nigetha gigakinyirira andu aingi. Rekei tuhoe. Ngai tondu ni uri tha ona ni uri hoti, ni wega ni tondu wa ndungata yaku Rachel Wangari, ni wega ni tondu wa kumuhe uguurio wa nyimbo icio umuhete. Twamuhitha guoko-ini gwaku haria atangikinyirika ni thu. Githima giki ndukareke kiujugwo ni ndaimono, ndukareke kiujugwo ni thu na ndukareke kiume mai maruru. Reke kiume mai mekunyuirwo ni andu aingi aku nigetha mateithike, mahone, mohorwo na mahonoke thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mutheru, ndamwathĩrĩria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aria mohaga iheo cia ũini matingĩhota kũmũkinyĩra na matingĩcioha. Aria monohaga iheo cia andũ aku matingĩmũkinyĩra na matingĩmuona. Aria Ngai kĩgongona kĩa mamathatagia matingĩmũkinyĩra na matingĩmũkuhĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ũtungata ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Ngaria kĩrathimo ta ndungata na ngombo ya wĩra waku.
na ngaũhitha moko-inĩ maku, na ndoiga no ũgũthiĩ na mbere nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũprofaidĩte, nĩ wega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ hau ũkinyĩtie wini ũyũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ hau ũkinyĩtie nyĩmbo ici ciake, twacineana na kũrĩ we Mwathani. Mũhe bĩba no mũhe gwĩtĩkĩrĩka, na ituĩke cia kuohora arĩa mohetwo, arĩa mekorokoro-inĩ mahingũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie nyĩmbo-inĩ ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie ũtungata-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Rachel Wangarĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩake, ndamũrigicĩria na wega waku, na ndamwĩtĩria security na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa Thaburi 40 atĩ ona ndungata yaku Daudi akirĩrĩirie, no ndagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ waya makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ waya metagĩrĩra. Jehova nĩwe ũmathaga, nĩwe ũkoragwo mathurĩte na ũkamamũra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wao. Ona ũguo tũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũgomithanĩtie. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũkirĩrĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani, nĩ tondũ ti itherũ ũkirĩrĩria nĩ waku, wĩhokeku nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, korwo wĩ Ngai witũ. Twehitha harĩ we tũĩ nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Humbũria nani thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 oro hau kamũra-inĩ ka mbere, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Nahumu. Namba citũ cia thimũ nĩ icio 0721 237 982, ĩyo nĩ ya Reverend Rachel. Namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0722 470 544, ĩyo nĩ yakwa. Ĩyo ĩngĩ nĩ 0720 44 34 64, ĩyo nĩ yakwa. Ĩyo ĩngĩ nayo ĩ mwena ũyũ nĩ namba ya kĩndũ gĩgwĩtwo paybill number nĩ 41981, 41981 nĩ namba hũthũ, ndũngĩriganĩrwo nĩyo. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ matũmaga paybill number makoiga ndĩraruta wĩra, ndĩagaga kũruta wĩra, ĩkoragwo ĩyo nĩ throughout, na ĩkoragwo tũkĩmĩhũthĩra na ĩrehage rĩtwa Theophilus Church. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩreke tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa kiugo kĩa Ngai. We wĩtĩkĩrĩte kũ-like, we wĩtĩkĩrĩte gũ-share, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ĩta mũrataguo mwĩre rĩu no tũrathoma ithuĩ, no tũthongete na no tũthiĩte, na ũrutani ũyũ rĩ nĩ ũratũteithia mũno mũno, na nĩ ũrahota ngoro citũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 kwambĩrĩria 1. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ, hĩ kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ, tondũ rĩiyũire maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Bwana asifiwe sana. Hĩ kĩu nĩ kĩgũthũko, kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ, tondũ rĩiyũire maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Bwana asifiwe sana.
ta wĩcirie nĩ itũũra rĩrĩkũ Nahum araria ũhoro warĩo. Nahum akĩaria erekeire itũũra rĩetagwo Nineve, no nĩ gwathagathagĩtwo mũndũ ũgũthiĩ kũgũthũkĩra itũũra rĩu ũgwĩtwo Jona. No mũthenya wa ũmũthĩ ndenda twarie ũhoro wa matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na ũhoro wa matũũra ma ngoro citũ, na ũhoro wa matũũra ma mĩĩrĩ ĩno itũ. Bwana asifiwe sana. Tukĩrwo ũhoro wa itũũra gũitithia thakame rĩ, tũroraga andũ arĩa maroragwo nĩ mĩkora. Nĩ tũroraga andũ arĩa maroragwo na kũu ũguo, Mwathani arogocwo. Nĩ tũroraga andũ arĩa moragagwo na ikuũ itiganĩte nĩ itũũra rĩraitithia thakame. Ta coka thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, ona mwĩrĩ-inĩ waku, ũrore kana nĩ ũrĩ waitithia thakame, ũmenye kana nĩ ũrĩ woragana. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ moraganĩte na nĩ maitĩte thakame, harĩa ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ndũrĩ wanyitwo kana ũkonekana. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũcio, ndũrĩ wanyitwo kana ũkamenyekana. No thakame ĩno nĩ yanagĩria Ngai na ĩgakaĩra Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Rĩngĩ na rĩngĩ wanaruta nda, wanarutithia mũirĩtu waku nda tondũ wĩ mũtumia wa kanitha na ndũkwenda gũcamba. Wanarutithia mũirĩtu waku nda kana ũkarutithia your sister nda nĩ tondũ wĩ thukuru na ndũkwenda kũmenyeke nĩ araganĩire gwaku. Mwathani arogocwo. No tũkĩrwo itũũra rĩitithagia thakame, tũroraga matũũra marĩa matũrigicĩirie, ona tũroraga andũ arĩa moraganaga. No we ndwĩtaraga handũ ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona kĩu wanakuo ũgakĩnyonga ũgagĩita nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Ona ũcio wananyita ũkoraga na ũgaita thakame nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Ona ũcio wanaheana mbeca wĩ mũthuri athiĩ akarutwo, oragwo, aikio kĩoro, aikio kĩara-inĩ, aikio kũrĩa gũikio, nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Ũguo ndũrĩ ũtiganu na arĩa moraganaga thĩ na arĩa maitaga thakame mũhuro wa riũa. Nyonaga nĩ kũrĩ andũ metagwo serial killers, meitaga ũguo. Aya, o ũrĩa makĩĩtaga, andũ moraganaga na raini. No weri ndũĩkaine atĩ nĩ ũrutĩte nda ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana na ya gatano na wĩtuaga wĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũtuaga nĩ wagĩrĩire mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ona angĩ ũkĩaria nao makwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ tene ndoraganĩte niĩ. Nĩ tene, ũkona tene ũcio ta Ngai ariganĩirwo. Ngai ndariganagĩrwo, noguo Saitani atariganagĩrwo. Na kwaga gũkorwo nĩkĩo moko maitũ matanyitagia indo, tondũ ona marorwo ũguo mahana thakame. Mwathani arogocwo mũno. Ũngĩtara mũtumia ũrutĩte nda 1, 2, 3, 4 nĩ anyiragwo nĩ arũme. Na nĩo makwĩraga niĩ ndĩrendania na mũndũ aranjũria ira, ndinamenya ũrĩa kũracokire kũrathiĩ arandigire ũguo. Tatuĩria kĩndũ 75% arĩa matiganagio ũguo matawa-inĩ matigagwo nĩ tondũ wa gĩko kĩa ũragani. Na nĩ ndekĩte research ĩyo hĩndĩ ĩngĩ na ngamĩrekereria on air kũndũ o mĩtambo-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na ngĩra andũ mũndũrũme akoragwo arĩ mũhano wa Ngai, hatarĩ na roho wa waganu kana wa ũmaraya. Ũragĩte nda ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana, nĩ ũnyiragwo raithi nĩ arũme. Mwathani arogocwo. Na ĩyo nĩ tũrĩkĩaria tũrĩ seminar, nĩ ndĩgũtarĩria makĩria moguo. No we wakĩigua na wemenya na wetaũkwo ũgakunya mahiga ũrĩa twĩragwo nĩ Lecho Wangari, na ũhoro ũcio ũgagĩthira. Bwana asifiwe sana. Kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haroi, tondũ rĩiyũire maheni na ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio. Mwĩrĩ ũyũ witũ ũringithanĩtio na itũũra rĩrĩ.
Nĩ thakame ĩigana atĩa we ũitĩte? Tondũ niĩ nyendaga kwarĩria we, tondũ niĩ nĩwe njũĩ, na niĩ nĩwe hetwo nĩ Ngai ngũthondeke nawe ũthondeke. Tũthondekane nĩgetha tũkona Jesu Kristo na tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Nĩ thakame ĩigana atĩa ũitithĩtie? Kwaya gũkorwo nĩwe woragithirie mũrũ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kwaya gũkorwo nĩwe woragithirie mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kwaya gũkorwo nĩwe warutithirie nginya your cousin nda tondũ mwarĩ ndũgũ nginya na your cousin. Kwaya gũkorwo nĩ ũitithĩtie thakame kana ũgaita thakame, no gaita thakame ũgĩciria ndĩramenyekana. Igũrũ nĩrĩmĩũĩ na nĩrĩmĩmenyete, na nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩrira na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na gũkinya makinya marĩa magĩrĩire gũkinywo nĩ tondũ wa ũrĩa maandĩko moigĩte na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ-rĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mwathani arogocwo mũno. Itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro. Na itũũra rĩrĩ rĩũraganaga o ũguo ikuũ itarĩ na kĩguni, ikuũ itarĩ na gĩtũmi, igaita thakame ya mũndũ mũthingu, itũũra rĩgathaha. Itũũra rĩu narĩo nĩ rĩrerwo rĩrĩ na haro. Mwathani arogocwo mũno. Na haro ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere, ũiti wa thakame nĩ ũrehaga kĩrumi na nĩ ũrehaga cioho cia mĩthemba mĩingĩ. Ona matũũra-inĩ-rĩ, kwanyu-rĩ, ona gwitũ Gathanjĩ-rĩ, kũrĩ andũ manoraga na makahakanĩrĩrwo makoima. Bwana asifiwe sana. Ũkona mũndũ ũrĩa nĩwe woragire ng'ania, no nĩ oimire tondũ famĩlĩ yao nĩ ndongu na ina mbeca. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ahakanĩrĩirwo na akiuma. Ũkonaga mũndũ ũrĩa gwitũ Gathanjĩ-rĩ, ũrĩa nake wa Ikino, ũrĩa nake wa Gĩthũngũri-rĩ, nĩ aitire mũndũ mũna thakame. Tarora andũ acio ũrĩa makoragwo mahana. Tarora andũ acio ũrĩa makoragwo maikarĩte. Ngai toro tũteithia. Na andũ arĩa mahakanaga-rĩ, nĩ arĩa makoragwo marĩ kũrĩa itĩ-inĩ cia mbere kanitha-inĩ, nĩgetha ciana ciao itikohwo tondũ mena ruo. No nĩ kũũragana moraganire. Mwathani arogocwo. Ngai arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha, tondũ itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro. Kĩndũ kĩmwe itũũra rĩhũragwo narĩo nĩ rĩagaga riri wa Ngai. O ũguo noguo nawe nĩ wagaga riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Waitithia thakame kana waita thakame nĩ wagaga riri wa Ngai. Riri ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ wa maguta maya metagwo ma Aramis. No riri wa maguta ma Ngai ndũrĩ. Ũtangĩhakwo na ihaka rĩa matu-inĩ, wĩmenye na wĩtaũkwo. Tondũ maandĩko maroiga ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira, kana o ta guoya wa ng'ondu. Nĩ ũyũ ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ haro ĩho ĩtathiraga. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo. Haro ĩno ĩtathiraga, thakame ĩno nĩ ĩkũbuataga mũno. Ũragani ũyũ nĩ ũkũbuataga mũno, na ũgũtigithũkagĩria rũciaro-inĩ rwaku rwa kana. Ũthiaga up to the 4th generation. Mwathani arogocwo. Thakame ĩrĩa waitire ĩgatũũra ĩgiaga ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku, ciana ciacio na ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haro ĩno nĩwe ĩkoretwo ĩkĩgia andũ mawĩra-inĩ. Haro ĩno nĩwe ĩkoretwo ĩkĩgia andũ mĩciĩ. Haro ĩno nĩwe ĩkoretwo ĩkĩgia ũiti wa thakame, nĩwe ĩkoretwo ĩkĩgia andũ famĩlĩ-inĩ, biacara-inĩ na maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũkoigaga moko makwa gũtirĩ kĩndũ manyitaga. Mangĩkĩnyita atĩa? Na kĩhumo kĩrĩa gĩgũciarĩte nĩ gĩaitire thakame ona korwo we ndũitĩte. Githĩ ti haro ĩkumaga thutha ĩthiaga ĩkũbuatĩte. Nĩ tondũ wa waganu wekirwo nĩ cũcũ wanyu, nĩ tondũ wa waganu wekirwo nĩ guka wanyu, waganu wekirwo nĩ mamu wanyu, kana waganu wekirwo nĩ baba wanyu. Githĩ ti haro ĩno ĩthiaga ĩkũbuatĩte ĩgakuma thutha. Bwana asifiwe sana.
Tereke twicirie uhoro wa haro ingi igukuraga. Iyo ni ya mbere, indo kwaga kunyita moko. Ngai witu arogocwo muno. Ni kuri mbara ingi ikunyitaga igakwagithia toro we. Ugatura uhahukaga. Ugatura uhoro ucio wa kuhahuka ni kigongona kiritu muno, tondu mundu wa Ngai aheagwo toro ni Ngai, aheagwo kuiganira ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ugakoragwo hindi ciothe urona mutino, urona mathina, urona ugwati, tondu gwi thakame yaitirwo, na thakame ti kindu gia ithako. Icio ni haro ndiraria uhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri ni uitithitie thakame, na ndakwira atiriri, tugarura itura riri turitue ni miri ino, no tugucoka tuingira itura-ini riu. Uhoro wa gutura uhahukaga no kamakaga. Bwana asifiwe sana. Na ndutigithagiria kuhahuka. Ona gukoragwo utari na confidence no uri ureka, tondu nduramenya kana ni ugu succeed, tondu kwanyu muti succeedaga, ni muoi kwanyu mutingi succeed, ni tondu wa maundu maria mekuo. Bwana asifiwe sana. Haro ya gatatu ya itura riri leitithitie thakame. Mwathani arogocwo. Haro ya gatatu ni iroto njuru, tondu Saitani kwanyu ni ahingũrĩirwo murango. Ni ndamwirite hindi imwe ni turithoma tumenye kuria spiritual husband moimaga na kuria spiritual wife moimaga, na ngimwira ni thikagiriria uhoro ucio githomithio, ngaiguirira ringi andu a Ngai tha. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie, tondu kigongona gicaragia kigongona kiao. Tani ugatuiria kurio hikite na wio hikite, utuirie kihumo kianyu na utuirie kihumo kia muthuri waku. Ugakora kwina igongona iranyitana, tondu kigongona ni gicaragia kiria kingi na ni nyitanaga. Tondu ndonire mundu akiuria ciritie ati aticite muno, akiuria ati mutumia wa Kaini etagwo atia. No ningi ici cia kiria cia ciciragia nicio higira muno, arenda conversation yanyu nake, ageciria ati riu ni asaini muno, kamurora uguo kamuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Kigongona ni gicaragia kiria kingi. Ungikorwo umite muthirimo-ini wa muthuri uitite thakame, kana ndaini ya mutumia uraganite, kwa ngoma ndurabatara gwetherwo giti, kwina giti giaku. Uguo na magitumana maratumana kuri indo ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arohewo goci. Ndikane turatwarana. Na ario tumagirwo mari spiritual husband kana spiritual wife, atangikorwo wi kigeranio-ini kia Ngai, na Ngai akienda uhotane, maroho macio magatumwo we wi mundu mwega, wi mundu muthingu, maundu maku ni njenu, ni gukorwo na igeranio ciho, nacio no turimenya uhoro wacio na no tukumenya uhoro wacio. Makoragwo magitumana kwao mucie. Si mnasemaga wanajuana kwa vireba. Ni ameragwo uguo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ũkoraga igongona ici nĩ iracarania na igongona ici nĩ irethana. Neyo nĩ mbara ĩmwe ĩrĩa ĩhũraga ngoro ya mũndũ mũno na meciria mũno, ũkahatĩrĩrĩka mũno. Na nĩkĩo ona wageria gwĩkwo deliverance ndĩkĩkaga, tondũ mĩri ĩrĩa ndĩramba gũkũrwo. Mwathani arogocwo. Mĩri ĩrĩa ndĩambĩte gũkũrwo. Na deliverance ti ũrĩa andũ meciragia atĩ kwĩrwo receive, pokea. Asa, nĩ ũrabatara kũrutwo na nĩ ũrabatara gũthomithio, ũmenyeke itũra rĩu ũrĩa rĩhana na itũra rĩrĩa rĩgũciarĩte na kũrĩa umĩte ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo ona atwarĩrwo kamwana karĩa atwarĩirwo nĩgetha akahonie ka mũthuri ũrĩa warĩ na kanua kaingĩ, woigaga arutwo Jesu Kristo nĩ maremirwo nĩ kũruta ndaimono. Jesu Kristo amwĩtire kando akĩmũria, mwana ũyũ ambĩrĩirio ũrĩ? Ambĩrĩirio kuma o aciarwo, na ndaimono ĩno nĩ mũthioraga rĩmwe ĩkamũikia mwaki-inĩ, nĩ mũthioraga rĩu rĩngĩ ĩkamũikia maĩ-inĩ, ĩtigaga ya mũng'ang'atharia ĩkĩenda kũmũraga. Ũguo nĩ maũndũ maigana? Mwaki-inĩ, maĩ-inĩ, kũng'ang'athara na ĩkĩenda kũmũnina. Tukiuge nĩ maũndũ mana. Mwathani arogocwo. Ndaimono nĩ cingĩraga thĩinĩ wa mũndũ nĩ tondũ wa harĩa ciumĩte na kĩhumo gĩacio. Itũra, kĩhumo gĩaku na maũndũ macio mothe nĩ mamenyekaga ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtaũkwo nĩ kĩhumo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na rũrĩra rwaku ũrĩa rũtariĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kĩhumo gĩaku na rũrĩra rwaku ũrĩa rũtariĩ, nĩ ũkoraga kwĩna maũndũ marathiĩ me chain, moimanĩte thutha. Ũgakora maũndũ maya nĩmo ndagereire thĩinĩ wamo, maũndũ maya nĩmo my sister agereire, nĩmo my brother agereire, mwanake wakwa mũkũrũ nĩ mwagerera, mũirĩtu wakwa mũkũrũ nĩ mwagerera, mũndũ wakwa ũguo. Ũgakoraga maũndũ macio nĩ moimanĩte thutha. Itũra rĩrĩa rĩitithagia thakame nĩ rĩtuĩkaga rĩa kũhũrwo mahũra meruo mũno, na nĩ rĩkuithagia andũ arĩa matarĩ ho thakame ĩgĩitwo mũrigo mũritũ. Mehia macio magatũbuata. No thakame ya Jesu Kristo nĩ thambagia na ĩgatheria. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩohoraga mĩhĩndo ĩno yothe na gĩkohora mĩnyororo ĩno yothe. Itũra rĩrĩa rĩitithagia thakame nĩ rĩrĩ na haro. Kaĩ rĩrĩ na haro ĩ? Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩtuĩria kũrĩa kwanaitithio thakame nginya nĩ ateti, kũndũ kũu no ngĩkinya kũu nĩ ũiguaga gũtirĩ na presence ya Ngai. Kũrabatara gwĩkwo atĩa? Tareke ngwĩre, thakame ya mũndũ ti ya gũthikwo na tĩri yage kuoneka, tondũ nĩ Ngai wombire mũndũ na moko make na akiuga ndũkanoragane. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa ũragani ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte tarĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo. Tacoka kũrĩ mũndũ ũrĩa wetagwo Baranaba. Nĩ ũĩ Baranaba nĩ wa kĩhumo kĩa Herode. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩrie wega rũgano. No rĩrĩ, andũ moigire mohorerwo Baranaba nĩgetha makenie Pilato na mũndũ ũgwĩtwo Herode. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩburoga kĩũru mũno kĩarĩ kĩmũkora kĩũru mũno.
gĩgĩthurwo ithenya-inĩ rĩa Jesũ na andũ makĩiganĩra. Ũguo andũ kuma kĩhumo nĩ mendete waganu, nĩ mendete ũiti wa thakame tondũ kĩarĩ kĩmũragani, kĩarĩ kĩmũkora, kĩarĩ kĩmũici, kĩarĩ kĩmũndũ gũitithia thakame gũtiarĩ ũhoro. Na nĩ wona gukawe Herode, Ngai witũ arogocwo mũno, ndarĩ na thĩna kũragithia tũhĩĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame nĩ rĩrĩ na haro. Na ngwĩraga ndiendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na mwena ũmwe, nĩ nyendaga gĩthiũrũrũke mĩena yothe na yumaga rũhuho, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, gũtirĩ mwena gĩtangĩgerera. Nĩ kĩũĩ gũtema gĩkagayũkania maguta na nyama na thakame. Tene gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda kũmenya mũirĩtu nĩ arutĩte ndarĩ, nĩ agonyokaga kũgũrũ. Ndiũĩ kana we nĩ wakoreririe ũguo. Rĩu ithuĩ ona tũgĩcogotha airĩtu twĩna George Kĩarie na Mũguti na John Kahĩgĩ, tũikaraga tũrorete ũrĩa mũgonyoku kũgũrũ, tũmenye kana nĩ mwaganu kana ti mwaga, kana nĩ ũragani kana wakorereire ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana twakĩhenagio twĩ thukuru kana hihi nĩ atĩa. Ndiũĩ tũmĩcemo tũu we niĩ nĩ tũkorete gwitũ. No ũkamenyaga ũrĩa mũirĩtu wa ng'ania-rĩ nĩ arutĩte nda. Nĩkĩ? Tarora kũgũrũ gwake wone gũikarĩte ũguo. Ndiũĩ kana nĩ aciari moimĩte na ũndũ ũcio kana nĩ kũhenio twahenagio. Ndiũĩ niĩ. Ndiendaga andũ acio mahũthagĩra kĩrĩa kĩrĩkũ. Ũhoro wa gũitithia thakame nĩguo ndĩrenda kuga, ti ũhoro mũhũthũ ũrĩa mũndũ eciragia, ona ti ũhoro mũhũthũ ũrĩa bamĩrĩ ĩciragia, ona nginya thigari iria ciũraganaga na ikagera ngero, thakame ĩyo nĩ mabuataga. O nĩguo atwendagĩrio. Niĩ ndikĩũĩ, nĩ tũkorete tũmaũndũ twĩhoe na nĩ wega gũkĩũria na gũkĩmenya. No ta njĩragia atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiaiguĩte ũguo, kana wa tene atĩ andũ aya. Mũtikareke ngoro ndĩ nyiki kĩwanja ndikage kura. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame nĩ rĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mũndũ abuatagwo nĩmo. Na maũndũ macio na mangĩgeria gũkunĩkwo matikunĩkĩkaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Matithikĩkaga, matingĩthikĩka. Maũndũ mau no ngĩgeria kũmakaba matingĩkabĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ kwakorwo na tũmaũndũ tũu, ta gwitũ gĩcagi-inĩ kwarĩ tũmaũndũ tũu tondũ twĩkuo. No ngũgĩciria hihi no mũcemo ũrĩa ũgĩcemagwo ndikĩũĩ. Nĩguo guo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gũitithia thakame nĩ ũgwati. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ũhoro wa gũitithia thakame, ta nĩ ũkarora kana ũthikĩrĩrie wega, ũigue mũtumia ũrĩa ũrutĩte nda mũno, gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro wake nĩ atũũraga ahiũkaga nda, nĩ atũũraga ahiũkaga nda na agatũũra amakaga. Na akomete ahota kũigua kana gakĩrĩra mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo ageta karĩa ke riko, we gĩthirĩ nĩkĩ mũrarĩrania na metoro. Ũkahiũka nda gũkĩra ũkamaka.
niguo tugire hau mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gũitithia thakame ndũkagerie gũkanaitithia thakame. Na angĩkorwo wanaitithia thakame nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na tondũ thimũ citũ ciĩoni, nĩ kũnyandĩkĩra message nĩ tũkwaranĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgongona o gĩothe nĩ gĩethaga kĩgongona kĩao kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ gĩethaga kĩgongona kĩao kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyerera moko maku matikanae gũita thakame. Ndũkanoragane. Na waigua kũragana, tiga kũrora mĩkora ĩrĩa yũraganaga na kũu bara. Tiga kũrora thigari njũru iria ithũkagia mĩtugo mĩega. Nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ti nacio thigari njega. Thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ atũhonokie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mabuatagwo na maũndũ marĩa monekaga nĩ tondũ wa ũitithia wa thakame. Haro ikoragwo ciĩ nyingĩ nginya mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, ona ũtũũro-inĩ waku. No nĩ tondũ wa andũ kũng'athia nĩ mendaga kũhumbĩra ũndũ ũcio. Na ndakwĩra thakame ya mũndũ ndĩhumbĩragwo na tĩri. Ona ĩngĩhumbĩrwo na tĩri na mũhu na makũnia no ĩkoimbũka. No ĩgakũgia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũtuĩke matũũra matheru matarĩ ma gũitithia thakame. Rekei tũtuĩke matũũra maamũre matarĩ ma kũũragana. Wonaga mũthuri manyitana na mũtumia makĩrania ndirenda ndeo. Ndikwenda mwana ũngĩ. Thiĩ ũgathambio. Na magatua kũu ti kũũragana. Magatua nĩ ũtheru. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ rĩiyũire maheni. Takei tũke kĩgongona-inĩ kĩa maheni. Kĩgongona kĩa maheni gĩkoragwo gĩkuĩte andũ aingĩ. We. He hĩndĩ tũraragia na Reverend Rachel tũrona no gĩthiĩ 95%. Tondũ kĩgongona kĩa maheni kĩ handũ hothe. Na nĩ gĩkuĩte andũ aingĩ mũno. Na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio, nĩ tũraragia ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Ũguo na no tũge gũcokera mũno ũhoro wa kĩgongona kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. No wegithe ndũkĩũĩ na nĩ tũroigire haha na mũroimbũra. Ũguo niĩ nĩ njũĩ ndĩraria na andũ ahonoku tondũ nĩ mũroimbũrire ũrĩa mwana henania. Ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ mahenanagia, ona mawĩra-inĩ ũkahenania mamu wanyu nĩ mũrwaru, cũcũ wanyu nĩ mũrwaru, mwana waku nĩ mũrwaru, ũkĩenda kumagara ũgĩthiĩ handũ. Maheni namo nĩ marĩ hinya wamo. Maheni merekagĩria rũciaro rwaku rwa kerĩ karata-inĩ. Na ndĩraiguire mũgĩthomithia ũhoro wa kamarĩ Reverend Rachel. Ndĩramenya nĩ ngũka gwĩkĩra icigo icio hinya. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone nĩ tondũ wa roho wa maheni betting cingĩhĩte ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mambagĩria na gũkwĩra maheni, atĩ we namba yaku nĩ yacagũrwo na nĩ wahotana ciringi 250,000. No nĩgetha irekererio rĩ,
tuma paybill namba ĩno makoragwo marĩ maheni, nĩ ciũthi, na ciũthi ti cia Jesũ witũ. Amen. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twahũrĩirwo thimũ twĩ kanitha-inĩ Njatha-inĩ, no nĩ twathekire mũno. Nĩ mũndũ ũmwe tene mũno tũkĩambĩrĩria kanitha Njatha-inĩ, ona tũtiagĩtĩte na tũtiekĩrĩte mabati mothe. Mũndũ ũmwe agĩtũhũrĩra thimũ, ndiririkanaga wega tondũ ndanacoka kũhũra rĩngĩ, either arĩ bũrũri-inĩ wa UK kana wa USA. Akĩnjĩra ndĩraheirwo namba ĩno yanyu nĩ mũndũ aranjĩra nĩ mũrathimanaga na rĩu ndorete kũingĩra kwa betting, anga na betting ĩrĩrekwo atĩ anga nĩ ya mirioni 6 cia USA, ũguo cingĩcenjio na nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu ngwendaga mũhoera ndaingĩra thiĩ ndĩe. Ngĩmũria wathiĩ gũtha no renda tũkũhoere ũthiĩ wothe ũrĩ anga nĩ njigĩire anga mirioni ũhoro ũcio nĩ ngwĩcirĩtie. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ, tondũ maheni nĩ megũtũma andũ aingĩ mathiĩ kuzimu. Winkiria nĩ athakire rĩmwe gĩcinda 5. Ngai witũ no mwĩhokeku. Maheni maiyũrĩte all over the world, maihũrĩte kũndũ guothe maheni, na andũ aingĩ nĩ ahenie ariũ na ithe witũ. Na maheni namo matwaranaga na kazini ĩno yake ĩgwĩtwo ũtunyani. Ũtunyani na maheni itwaranaga hamwe. Bwana asifiwe sana. Betting ina mbeca mũno kũrĩ andũ arĩa aganu, no ti njega. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtha nĩgetha tũtonge, aca. Ngai witũ ti Ngai wa mũnyaka, nĩ Ngai wa kĩrathimo. Ngai witũ ti Ngai wa kũgeria mĩnyaka itũ, na ndoiga mĩnyaka itũ. Ngai witũ ti Ngai wa kũgeria mĩnyaka, nĩ Ngai wa kĩrathimo na kũrathima wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũtunyani ũkaingĩha, ũratunywo maitho-inĩ, na haingĩra maheni na ũtunyani, ũtahani ndũtĩragĩrio hau. Na nĩ tũthomete mũno ũhoro wa gũtahana, na ũrĩa andũ mendete indo cia gũtahwo. Ndũkanagũre kĩndũ gĩa mũndũ gũtahwo, kwanja sana sana wĩ Mũtheophilus. Ndũkanagũre kĩndũ gĩa gũtahwo. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Nĩ tũratwarana kana nĩ nyiki? Kamũkũbangĩte kũgũra indo cia gũtahwo, kamũkũbangĩte kũgũra indo cia gũtahwo ngari, na ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ĩrĩu ta matiresi ya gũtahwo ũragũra ũtware kũ? Atĩ ndĩratũngana rĩu atĩ na Salome Gĩthaka hau anjĩrĩte nĩ kũgwĩra ndakora mũndũ watahwo matiresi na hau nĩyo ndatwara mũciĩ. Rĩu nĩ ũgũthiĩ gũkomera kana nĩ ciana? Nĩkĩ kĩu ũrainũkia mũciĩ? Bwana asifiwe sana.
Mandĩko moigaga one ũngĩkorwo na thirĩ wakwa ndũkaingĩre nyũmba yakwa gũtaha, no ũka ũrũgame mũrango-inĩ. Ũguo nĩguo mandĩko ma Ngai moigaga. Ngũnengere karamu gaka ka mũigana wa mbeca ciakwa arĩ gĩkũũri kĩa mbeca icio. Ingĩgathiĩ nyone mbeca ngoka ndũgame mũrango-inĩ, ngwĩtie karamu gakwa ngũnengere mbeca ciaku. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndakena ndona twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ũtahani ndũtĩragĩrio kũrĩ andũ aya. Maheni, ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na indo icio ũtũnganaga nacio wĩ mũhonokiki, ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ. Menya ndũkanagwe kĩgeranio. Menyerera mũno ndũkanagwe kĩgeranio. Niĩ ona niĩ nĩ ndothĩte ĩrĩa ĩtagwo namba ya pesa. Umeona hiyo ciathiaga atĩa? Maigaga ũguo tũtatũ. Ngĩrĩo 50 na makĩona ndatigia mbeca ingĩ, ndona ndarĩ 50 na ciarĩ cia nyanya ndatwarĩire baba marigiti. Ũreciria mbarĩ yahanaga atĩa? No menya nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio ndĩrothithia mbeca ciake. No koragwo rorete ũguo kona nĩno ĩrĩa ũkwendetio ĩ namba ya mbeca nĩno. Gatarĩ ndaimono na mĩici. Niĩ nĩ njuthĩte ngarĩo 50 tondũ ndonete ũngĩ arakĩigĩrĩra 100. One barathi icio nĩcio ciĩtagwo mbarathi. Ndikiũĩ. Ngĩona nĩ ara 100 rĩa 50 ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ nguona 50 ya mũgate na soda na nyinũkĩrie baba ciake cia itũngũrũ na lettuce. Ndathiĩte kwendia lettuce kũu marigiti. Na lettuce cia ngiri ĩmwe ndendirie ciringi 200 tondũ no ndatũnyirwo kũu. Rĩu Bwana asifiwe sana. Ũtunyani mũtheri nĩ tene. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ndunyĩirwo 50. Ono mũthĩ ndĩciririkana ngeraga ũĩ Mwathani njohera tondũ nĩ ũtonga ndateng'eranagia naguo. Nĩ ũtonga tũtũrĩte tũteng'eranĩtie na ũtonga twĩ mũhuro wa riũa. Na nĩ wega kumbũra. Githĩ ona niĩ ndiaibũra. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ atumia 100 haha mana tunywo nĩ karata kau mbeca cia thukuru. Agathiĩ akiugaga mbuni ciathiĩ ciothe ndũ cia thukuru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheni no tunyani no tahani, maũndũ macio nĩ maũndũ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ rĩiyũire maheni ũũ itũũra rĩrĩ, no tunyani ũingĩhire na maheni ũingĩhire ũũ, maitho maku wonaga andũ acio no maratũgĩra. Maitho makuonagia mũndũ ũcio atheremete. Maitho nĩguo makuonagia. Tondũ gĩkoragwo waigua gĩgĩtwo kĩbunga macho nĩguo ũhingagwo maitho ũkona mũndũ ũcio atheremete gũtherema. No gũtirĩ kũndũ akoragwo athiĩte, akoragwo hau. Bwana asifiwe sana. Niĩ na njui ikoragwo cigana, niĩ ndonaga 3. Na cigagwo 3 igakurumanio. Ũkerwo nĩ njoka kana nĩ mwende kana nĩ Wanjikũ. Ũgakora nĩ ũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Kaitũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haroi. Tondũ rĩiyũire maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Ngai arogitĩra indo citũ ariũ na arĩ ithe witũ.
Ngai arwaga kureka tukinyirirwo ni thu iria itahanaga uturo-ini witu. Ngai ndakareke andu acio matukinyirire ithui to matituona. Ngai ndakareke atunyani aya makinyirire uturo-ini witu. Ngai ndakareke andu aya maheni matukinyirire. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni njui ni muiguite maundu mana ni muthomete. No we niwe itura riria riraririo muthenya wa umuthi. We niwe itura riria turariria hwaini uyu. We niwe turera uhoro wa utunyani na maheni no tahani uria utatiragirio. Na ndona kindu kiuru andu acio matahanaga. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka maundu maria mothe mundu ageragira thiini wamo na maruo maria mothe ageragira mundu maruo maria ageragira thiini wamo hatiga maheni. Bwana asifiwe sana. Karitu ni mwihokeku. Lefo-ini ya maheni twanekora twi maheni-ini. Twanekora twi hatikaini, twanekora twi ruo-ini. Twanekora twi thina-ini. Ugakoraga ndonaria ma. Karitu ni mwihokeku. No tondu wa guthambio na gutherio ni thakame ya Jesu Kristo, hinya wa Ngai ukonekana. Mwathani arogocwo muno. Maheni no tunyani no tahani ndutiragirio. Ndakwira giki kia maheni. Ayayayayaya. We nani turarĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ. Nĩ Ngai ũgũteithia andũ ake. Mwathani arogocwo. No ũhoro wa gũtagana to twakĩgweta ndungata cia Ngai. Mũraini ũyũ twaria ũhoro wa itũũra na tuiga atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ reke rĩkorwo rĩrĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Bwana asifiwe sana. Likorwo riri mĩĩrĩ ĩno itũ. Uririkane kuria wanaitithia thakame. Uririkane kuria waciarĩirwo ũrĩa kũhana. Uria gũtari kuria ũgereire rĩ. Uria kũhana na uria gũtari. Bwana asifiwe sana. Nĩtũtahagwo nĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Thutha ũcio rĩ nĩtũkwaranĩria. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mwĩ kũrĩa mũrĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na kuria guothe turanyitĩkana matũũra-inĩ ma Eldoret, matũũra-inĩ ma Naikuru, thĩinĩ wa Nairobi, ona thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndona nĩtũkũhunyĩrĩra kamũra-inĩ ga kerĩ tondũ mathaa nĩ mathira. Na nĩ wega kwaga kũhunyĩrĩra. Githĩ tiguo? Raini ĩyo ĩmwe rĩ twathoma Nahumu 3:1. Hĩ kaitũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haroi. Andũ arĩa manjĩra maitithĩtie thakame nĩo aingĩ. Ndingĩaga message igana rĩa 50 thimũ ĩno na ndingĩaga message igana rĩa 50 thimũ ĩno. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ amũrathime nĩtũkwaranĩria. Na wahũra thimũ wona ndiroya nyandĩkĩra message ta ĩyo tondũ message ĩyo nditharagia no ndĩkũhũrĩra thimũ ihinda rĩakinya. Mwathani arogocwo mũno. Uguo rĩ Ngai witũ ndakĩmũtuge na mwĩke wega.
na muigano nĩ wega no tugi wa Ngai. Hinya wa gũtorania umaga kwĩ Ngai. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndĩaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria. God bless you. Waigua kiuria, rugendo rũrũ rũgathira
twambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. We niwe twathaithaga tũrũme karĩrĩri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda rĩigana atĩa mathaa mĩaka na nginya nuthu ya mahinda ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na gĩthirĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tugakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya kĩrĩa kĩohete airĩtu aya kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ nĩtwamakiria nĩtwamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai ũrotũiguĩra tha ũrotũririkana na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai mũnene ndagũthathaia mũno nĩ ũgoka tũthathaie Ngai twagũthathaia na gũgwĩtigĩra tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩrĩri tũririkane no tũiguĩre tha twĩnyarĩre-inĩ ciaku tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki twathaitha tha ciaku twathaitha ũtugi waku. ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai twoiga nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhitha wĩtĩkĩre gũtũrũwĩrĩra wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene no kĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo no kĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno Ngai wakwa Mwathani wakwa ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ ona niĩ no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki no Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ Mwathani tũrũwĩrĩre tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono tũrũwĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku wanjarĩrie na mũgambo mũnene wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame Ngai wakwa Mwathani wakwa wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha Jehova kanitha ndũrĩ ũrathera kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi niĩ ndirĩ ndĩragacĩra ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra ndungata ici itirĩ irakinyanĩra cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũngwĩrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa igua tha ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai ndainamĩrĩria mothiũ makwa ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku kũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki atumia aya matikũangamia rĩngĩ athuri aya matikũangamia rĩngĩ tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko nĩ thani ciao marahaka gĩko no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko no ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ nĩherete mawĩhia na mawaganu maya nĩherete ruo rũrũ Mwathani nĩherete waganu ũyũ Ngai njiguĩrĩra tha nĩ
tondu ni uri hinya njiguirira tha ni tondu ni uri uhoti njiguirira tha ni tondu ni utoranagia nigetha kigongona giaku gitikainaine nigetha andu aya matikahurunjuke nigetha andu aya marugame wega kiugo-ini giaku na mature matwaranite hamwe nawe ho nginya muico wa mahinda nindakwenyihiria muno Ngai wa iguru ngihoya gutherio na kwamurwo niwe ngihoya guthererio kigongona giki mwathani tondu nigigutuma andu aingi moimio kombo-ini nigigutuma andu aingi makumenya na magutaukwo nigigutuma andu aingi mohoro nigigutuma andu aingi moimiranie ngoro nawe na riu Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku athuri aya me moko-ini maku atumia aya me moko-ini maku anake aya me moko-ini maku airetu aya me moko-ini maku hona ciana nyinyi twahoya kuhithwo Ngai hunjirire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu hunjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu uria Ngai kigongona kia megutherema yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja ĩcoke ingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene nĩ gũkũgĩa ruo rũnene nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya mũthamaki wa thamaki irio nĩ ikwagana nĩ ikwagithio kĩene no we Ngai nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki ũhithe kĩgongona gĩaku ũhithe andũ arĩa marĩ aku umarũĩrĩre na ũmahotanĩre rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wanaguũria maũndũ maritũ mũno ndaria makoneka no itherũ ndaria makoneka ta matarĩ ho no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu arĩa aku makwendete mũthamaki ndĩ guoko-inĩ gwaku hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩna yothe nĩ ĩgũthira maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku mwathani ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku ndametĩria ũtorania waku maiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ nduma nene nĩ ruo rũnene nĩ ng'aragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki wa thamaki ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma no nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti we thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe thayũ witũ we Ngai mwĩhokeku Ngai mũigua tha iguĩrĩra andũ aku tha we waragia hitho-inĩ we waragia iroto-inĩ we waragia cioneki-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ thengio Ngai wa igũrũ tũiguĩrĩre tha mũthamaki tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno tũtigithũkanie na mathĩna maya tũtigithũkanie na ruo rũrũ tũtigithũkanie na ndumo ĩno ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku nĩ ũkũhotanĩra andũ aku nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra ici nĩ ndungata ciaku
aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda mama marigĩrĩrio, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũwĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ, watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩe ona ũmwe ũkũũra tiga wagwĩte Mwathani. Ngai rũũru nĩruo ũnengerete, ũrĩa Jeremia aroiga, rũũru rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, rũũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ, rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũũru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici, nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩha rĩ, rũrũ rũũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Theophilus TV, Murata wa Ngai.